twakiheo ni nyene nigetha tugithii na mbere na tabira ino itu njaga ndikimwiraga ya unduire witu mwega wa Mugikuyu. Kimura unduire ni ungai na nikio tukiuturagira. Muthi ndirakenda ukigucia njung'wa yaku na nigetha tukirunya ndereti o muthi ndirenda turore kana we mwanake utahikanitie kana urenda kugurana no uhikanie kana no uthi uracirie kana ugurane mbere ya thoguo. Akorwo hiyo na thoguo muoyo kana ndari muoyo, mwambe muthi murikie maundu ma thoguo, mwambe murikirie mwite muhiriga mwite nyumba yanyu ihe nyene muthie murikirie thoguo nigetha muhingurire. Ni tondu ndikimwiraga kahiga gakuru nako gatikiagaragwo ni mai, kwa mutingiagarara thoguo na mutingikimaria atumia anyu hindi iria maituguo atakiri mugimaria ni thoguo. Nicio muigua cigitwo ndigiriri na cikira gwitwarwo nicio cigitumaga micii itu kirege gukorwo ina thayu, micii itu ikigie na ndiro na micii itu ikorwo ina ndigano. Na ngwiraga we ta subscribe ite, we ta like ite, we ta share ite, hihinya button icio ciothe cie hau na nigetha hindi ciothe ndaikia video ciakwa ugaikorwo wi wa mbere gwicinyita. Mwangi wa Muiruri mucera wa mbari ya mwe.